Rũcinĩ rwega, tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo na ndĩrakwĩra o mũthenya ndũkanamake na hĩndĩ ciothe tigaga gũkorwo ũkĩrongoreria o mathĩna marĩa maragũkorwo magĩgũkora, atĩ hĩndĩ ciothe ũreciria ũrĩa ũtarĩ na mbeca, hĩndĩ ciothe ũreciria ũrĩa ũtarĩ ũtarĩ wona wĩra, hĩndĩ ciothe ũreciria ũrĩa ũtaratherema. Maũndũ macio nĩ gũtũgĩrio matũgagĩria rĩrĩa rĩothe ũreciria. Hĩndĩ ciothe ũngĩaka kĩgongona thĩinĩ wa ngoro yaku ũtũrage ũkĩrongoreirie nĩ kũneneha kĩnenehaga. Kenagĩrĩra Ngai atĩ nĩ akũhete muoyo, kenagĩrĩra Ngai atĩ wĩ muoyo, kenagĩrĩra Ngai wĩna twana kũrĩ mũndũ ũretha kana akaga, kenagĩrĩra Ngai atĩ nĩ ũrahuhia na ndũrĩ mũrwaru, na ũkenagĩrĩre Ngai atĩ onokorwo wĩ mũrwaru nĩ ũkũhona tondũ ndũgĩkuĩte. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩona kĩrathimo tondũ no tũgũtonga. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaũntĩ ya Nyandarua na nĩ ngwendete mũno makĩria. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ harĩa tũkoragwo tũkĩhe mwĩhoko na njamba na ngatha iria cianatuĩkanĩria kũndũ kũritũ, kũndũ kwĩna magigi no matiakuire ngoro. Ũmũthĩ twĩna Warũkemi na Warũkemi nĩ mũmũĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region na etagwo Bishop Wachira Warũkemi. Warũkemi ena rũgano rũnene mũno, arĩ mũnyui wa bangi mũru mũno, arĩ mũini wa ndaci na kĩrĩa aneka kĩnene mũno nĩ kuonga ng'ombe enyuĩte bangi ũru mũno, no Ngai nĩ acokire akĩmũkĩrũkia na akĩmũtwara kũndũ kũngĩ kwegega na ciĩranĩro ciake augaga nĩ cia ĩĩ na amina. Warũkemi. Ĩni ũyũ. Ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega na Jesu na Roho Mũtheru. Ehe. Ithuĩ akũrũ tũmenyerete kũgeithania atĩrĩrĩ. Ĩ. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩ, ũgacokia atĩrĩrĩ, wa ng'ondu ciake. Wa ng'ondu ciake. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Tũgacoka tũkoreo ĩ tũngĩũka. Ĩ tũngĩũka. Ĩ, Ĩ. nĩ nguga Nĩ- ĩ o- tũngĩũka. Ĩ. Nawe ũgacokia atĩrĩrĩ, Ehe. nĩguo wega ma. Tũcokere. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩ tũngĩũka. Nĩguo wega ma. Very good, nĩ twagĩũka. Kabisa kabisa. Warũkemi nĩ twakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Thank you. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku. Ĩĩ, nĩguo. Ũgoka nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Ĩĩ. Ndũkĩambia ũmageithie kamera namba ĩmwe ũmere rĩtwa rĩaku Ĩĩ. na umĩte kũ, wĩ Ĩĩ. mwana waũ na nĩgetha twambĩrĩrie. Thank you, mwarĩ wa ithe witũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Bishop George Wachira wa Rũkemi. Wachira wa Rũkemi aumĩte itũũra rĩa Kagumo-inĩ sub county ya Mathioya na nĩ Kagumo-inĩ village. O location no ya Kagumo-inĩ na ĩrĩ thĩinĩ wa the county. County ya kũrĩa Murang'a no wĩra tu kwa Mwangi wa Iria. Kũu nĩkuo nyumĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Atĩrĩrĩ Warũkemi. Ĩni ũyũ. Hĩndĩ ĩyo wongete ng'ombe rĩ, wonire ndũngĩhota gũkama, ndwetere ndwarĩ na patience ya wa gũkama. Ona ti gũkama. Gwekire ũguo ĩ, ndarĩkia kuma thukuru ĩtagwo Kagumo-inĩ Primary School kũrĩa ndathomagĩra rĩ, kĩgeranio kĩauma ndaga tũbia twa gũthiĩ thukuru secondary school rĩ, tondũ baba ndarĩ na mbia cia kũndwara. Tondũ baba athũkĩtio athũkĩire detention camp hĩndĩ ya gwĩtia wĩyathi ũyũ tũrarũĩra, no ũyũ tũretĩĩra thĩinĩ waguo na nĩ makaga mũno andũ magĩthũkia thayũ wa bũrũri. Ndamenya niĩ the victim wa mũndũ wĩtagwo mũcungu. Ĩ, nyonaga mũthũngũ ngona o baba. Ngona baba wa gĩtondoira. Tondũ agĩthũkĩirio detention camp. Rĩu akiuma atarĩ mũndũ mentally confused. Rĩu thutha ũcio matiahotire gũthomithia, mahotire gũthomithia o my brother ũrĩa mũkũrũ late Gĩthua. Koguo nĩ ndarakarire mũno ngĩkĩambĩrĩria mabuti gĩcagi, ngĩenja cioro ithatũ ũguo irima nĩgetha nyone mbia cia gũka Nairobi nĩgetha ndĩgũthe bũrũri-inĩ o ta arũme arĩa angĩ, tondũ mwĩhoko wa thukuru na ndendaga ngathoma ngatuĩka lawyer, na tondũ ndendaga gũgatuĩka wakiri. Nĩkĩ gĩatũma nyende gũtuĩka wakiri? Tondũ nĩ ndarĩ na history atĩ hĩndĩ ya wĩyathi ithaka ikĩgaywo nĩ kũrĩ andũ ndikũgweta majina nĩ ta tararia. Tararia kidogo. Tararia. Nĩ ndoĩ arĩa mathimire ithaka citũ. Ndakũria atĩrĩrĩ Warũkemi, na kũu guothe no tũgũcoka, ndĩrenda ũnjĩre mũthenya ũcio wongire ng'ombe ũnyuĩte bangi nĩ kĩĩ Nĩ ngũkwĩraga atĩrĩ, rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya okorwo nĩ ũkĩnjokia ũrĩa ũrenda rĩ, ngwenda gũkuonia kĩrĩa gĩatũma rĩu harĩa ndĩ gũkuo ngiumĩra wĩra hamwe rĩ, tũrĩ handũ hau hetagwo Kagumo-inĩ shopping center rĩ, twĩ na anake rĩ, mweri ũcangararĩte mũno nĩ February, tũkĩnyua bangi. Rĩu ngĩigua ngũkũ ciambĩrĩria gũkũga na nĩ thaa 2, ngĩigua ngũkũ gũkũ, roho wa bangi ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ thaa 9 cia ũtukũ, koguo no kũinũka. Ndamatigire hau ngĩinũka. Ndakinya nyũmba rĩ, kwarĩ ng'aragu ya mũtuo wa gathirikari. Ndakorire my late father Mwangi wa Gĩthua na maitũ eho Waithĩra na mũtumia ũngĩ mũrata wa maitũ etagwo nyina wa Kanyau maikarĩte haha makĩaria. Rĩu ndona ngima rĩ ya baba, ndonire tarĩ matumbĩ, ndũĩ nĩ ya yerũ ĩhana nguo ĩno yaku. Rĩu roho wa bangi ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ĩno maya nĩ matumbĩ, ndangĩrĩa maingĩ ũũ. Ngĩthiĩ nũmĩte. Kũrũma matumbĩ rĩ, ngĩigua roho wanjĩra ngĩuga bangi nĩ ndehia, no aya makĩmaka tondũ matirĩ mona ũguo. Ngiuma nyũmba rĩu, ngĩthiĩ ngĩhingũra gathingira gakwa, ndageria gwetha cabi irima rĩa cabi harĩa rĩrĩ rĩ, ĩkĩaga. Roho wa bangi ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩngĩringwo nĩ iria, ũngĩnyua iria bangi nĩ ĩgũagĩra. Koguo ndigiri nĩ icokaga thĩ, na tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũrĩithi rĩ, ngĩgũtha kiugũ, ngĩgũtha ng'ombe njuũku, ngĩetha maguta harĩa marĩ makĩaga. Ndageria gwĩka ũguo rĩ, nĩ nyitĩte mũno rĩu nyondo ndĩngĩkamĩka. Roho wa bangi, mũraika ũngĩ o wa bangi akĩndeithia, akĩnjĩra tiga gũtinda ũkĩruta wĩra ũcio, ongarĩ guo nĩgetha ũgucie iria direct. Rĩu nĩo ndengire rĩu. Nake baba nĩ aumire nja akĩigua ng'ombe tũgĩthĩnania kũrĩa, ngĩigua ũrĩa nore kiugo, ngĩhiũka, ngĩũmbũka, ngĩrũgĩra igũrũ, ngĩhitha kahũa-inĩ. Rĩu rĩ? Rĩu hau nĩho ndongeire ng'ombe. Nĩ ndanyita, rĩu nĩ ndanyita. Warũkemi nĩ mwana wao? O bangi-inĩ rĩ, ngĩgũcokerie, ndoka gũkũ ningĩ ndanyuire bangi rĩmwe. Gũkũ Nairobi? Ndĩ Macakũ. Ngĩnyua bangi, ngĩigua nyinũke kangemi, ngĩkunga kuma Macakũ nginya haha twĩtaga Tusker, nyina mĩtwe tondũ ndĩrekũgũta ngũgwa na thutha backward, nĩ ũrĩa ĩndĩte. Hĩndĩ ĩyo warĩ na kĩremba? Aca, ndigia ona kĩremba ndĩrabata nakĩo, no nyende gũkuhĩrĩria kĩremba. Aca. Ndingĩendire ũhoro ũcio wa kũrinwo. Nĩ ndendete akũrinwo, no ti njohe kĩremba. Gĩa gatatũ, bangi rĩ, ndamenyuĩrĩire kangemi ngĩrĩa mĩkawa mandathi nganina, na mũkawa wa mũico ndaheirwo discount ya rĩmwe, ngĩũkĩra kĩroko ndayarĩ haha. Ũkĩrĩha? Ndĩrarĩa gũgatuĩka nĩ twathira tũmandathi, ngaingĩra mũkawa ũngĩ nĩ kũhũta, ndiĩ kũrĩa ciathiaga. Ngĩũkĩra kĩroko ndiahotaga kwaria nĩ kũrwara. Warũkemi nĩ mwana wao? Warũkemi rĩ, aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Phyllis Waithera wa Wacira wa Gĩcatha, akahikio nĩ Mwangi wa Gĩthua. Mwangi wa Gĩthua, niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũgwerũ, na njiarĩirwo gatũra kau getagwo Kagumo-inĩ thĩinĩ wa Mathioya, na tũgaciarwo tũrĩ ana. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Lawrence Gĩthua wa Mwangi wa Gĩthua kana wa Mũrame, baba witũ oĩkaine mũrage mũno, na akarũmĩrĩrwo nĩ mũtumia, nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Phyllis, etagwo Mary Wanjikũ, no tũhũthĩrĩte kũmwĩta Wabirũ wa Kamau wa Kariega. Wa gatatũ neni George Wacira warũkemirie oka thutha, na wa kana nĩ kĩhinganda gitũ etagwo Millicent Njoki wa Macaria. Rĩu ũcio tũciarĩtwo tũrĩ ana. Mũkĩrerwo, mamu wanyu na baba wanyu marutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu rĩ, baba rĩ, niĩ ngĩũhĩga ndakora baba akĩhĩhia nyama majengo, nake maitũ arutaga wĩra wa mabuti gĩcagi. Rĩu na ithuĩ twathomithirio na mabuti na kamũcara. Ngĩrwo nĩ baba aje andĩkĩtwo, niĩ ngĩũka kũgimara, baba arutaga wĩra wa mũcara wa ciringi 75, na gĩthomo kĩahingwo nĩ ndokaga Nairobi rĩmwe na rĩmwe, na tondũ nĩ ndĩrathoma marũa rĩ, rĩu nĩ ndathomaga haha kĩenda ndona ndirĩ mwĩte rĩ, ngauga na wa wacira ago ago ago, mami akanja kana agoka, ĩ agoka, ngenda mami arĩkie na iro Nairobi, ĩ mami nĩ Nairobi. Ũkaenia. Mahika gi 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 kana mwahika gĩthomo, ĩ wahika gĩthomo, mami akanjethera tigiti gĩthomo kĩa igũrũ. No rĩmwe ndĩragi ndokire Nairobi majengo, ngĩcokia baba nake nĩainũkaga, ngĩkĩinũkithio. Mami akĩrakara mũno, akĩũria, ũngĩta mwana atĩa ũcoke ũmũinũkie? Ũcoke nake. No ũramwĩtire my brother Gĩthua nake arĩ kuo, ũgĩtuĩka marũa nĩ mathomwo, gũtirĩ handũ na hamwe honekire ndetĩtwo. Rĩu baba akĩenda ahagia nyama gũkũ Nairobi majengo. Rĩu rĩ, ũgĩkũra, ũkĩrĩkia kĩrathi kĩa 8, ngĩthoma tu rĩu twathomaga na mathĩna, rĩmwe tũgaingatwo tũkaheo nyamũ yetagwo admission na mũreta basarĩ. Ngĩcoka mũndũ ũmwe Jina Tabana akiuga mami witũ nĩ mũrĩmi mũno, nĩoĩ kũrĩmia mũno. Ngĩimwo, no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ the late ithe wa Baero, Baero Kang'ethe nĩ ũmũĩ, Baero na Mũcaimo tũrĩ a guka ũmwe, guka witũ etagwo Mũgwerũ na tũrĩ aini. Rĩu ithe wa Baero nĩ warĩ headmaster wa thukuru ya Kagumo-inĩ, na tondũ nĩoĩ thĩna wa gwitũ rĩ, rĩu tweragwo twaingatwo tũkĩinũka tũkainũka, no ngathiũrũrũka ngacoka kĩrathi, ndorio ngauga headmaster orio. Rĩu ngagĩcoka kuo, rĩu twarerirwo ũguo. Na mathĩna. Na mathĩna maya nja thĩinĩ kũingatwo ũguo, na rĩmwe nĩ ndagũthirwo nĩ mwarimũ twĩtĩtwo mweri wa parade, mweri wa ĩtandatũ, kwĩna heho, nĩ ũramenya heho ũrĩa ĩkoragwo. No nĩ kĩrathi kĩgima itarĩ na burana. Burana. Rĩu mwarimũ angũthira, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, angũthira githĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩta maitũ wa ithera na baba Mwangi ahũre acio tondũ nĩo maregete kũngũrĩra burana. Niĩ anjũririe kĩ? Na hĩndĩ ya heho, na ndũĩ ndũngĩkĩra mũciĩ na ndũngĩkĩra ĩngĩ thĩinĩ ũguo kĩrathi kĩgima, imagine, no ni itarĩ na burana. Na mwarimũ akĩhũra. Hĩndĩ ĩyo weciragia atĩa? Rĩu no thĩna wandĩaga mũno. Rĩmwe tũgakua irio, niĩ ndirĩ na cia gũkua, rĩmwe ndekĩrĩte mahiga tondũ mami nĩanjĩrire thiĩ nĩ ngũrehe irio, ngĩkĩra mahiga nĩgetha tũthiĩ tũrorwo gathaburi-inĩ na gakombe-inĩ na kanyamũ karĩa ga gũkunĩka. Rĩu twara parade mwarimũ okaga akahutia. Rĩmwe kĩhĩ kĩmwe gĩkĩnjuka. Oh my God. Mamenya ndirĩ, mwarimũ agĩũka auga na ikunũrwo. Rĩu ndainainagĩra ũguo harĩa tondũ no nginya ndore. Na kwarĩ kĩndũ gĩetagwo kĩrathi gĩetagwo kĩng'ong'o. Kĩng'ong'o nĩ prison. Mũndũ ũtarĩ irio ahingagĩrwo rumu ĩngĩ yarĩ hau, kĩrathi kĩarĩ hau gĩtarĩ gĩkahingwo na kuburi, mũgakorwo mwĩ kũu thĩinĩ, mũtigathiĩ kũgia ciana iria ingĩ irarĩa. Rĩu we no ũrutirwo hau nĩ mami wanyu oka. Nĩ koguo nĩ ngũririkana mami rĩmwe maita merĩ nĩ andeheire irio ngarutwo kĩng'ong'o. Rĩu ũguo nĩguo twakorire ndakinya standard 7 hĩndĩ ĩyo, na nĩ ndaga na nĩ ndahĩtũka gũgĩtuĩka tondũ gũtirĩ na mbia. My brother nake hĩndĩ andĩkĩtwo Kenya Breweries ũyũ mũkũrũ, njokere gũkũ Nairobi mbeca cikorwo cioneka. Ngĩcokera gũkũ Nairobi 1979, St Patrick's Primary School ĩrĩ Maringo. Mwaka ũcio ũmwe rĩ, ningĩ ngĩwahĩtũka. Ndahĩtũka rĩ, gũgĩtuĩka gũtirĩ mbia. Ngũgĩka atĩa rĩu? My brother akĩnjĩra maũndũ nĩ merĩ, thiĩ wa mũmũ ĩngĩ hau ĩtagwo Gĩthua Youth Polytechnic, thiĩ wa mũmũ. Na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ wa mũmũ yathiaga andũ a D na E na mũndũ ũtigĩtie itherũka rĩmwe. Ngiuga ca kũu ndirathiĩ, maũndũ nĩ merĩ, ndwarwo driving school, ndwarwo driving school kana makanika, no wa mũmũ ndũgũkinya. Ndigĩkinya. Kwarĩa nĩ ho rĩu ndambĩrĩria kũrĩmia na kũu, ngĩetha matigiti, ngĩona tũbia, ngĩgũtha gũkũ Machako Country Bus Station. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wĩtagwo hawking without a valid license. Ngĩgũtha kuo na nĩ ngenaga nĩ university njuga nĩ ndathire university ĩtagwo Machakos Country Bus Station. Ndoka rĩu ndaneirwo tũmĩthiguiti. Rĩu nĩ ingĩa mĩthiguiti haha haha mbere rĩ, nĩ tropical mũhuko mateni ma kũhũrahũrithia tropical swiss premende biscuit. Rĩu ũkagũtha ũkaingĩra ngari ũkiumaga. Rĩu ũguo nĩguo ndatonyire Nairobi. Na nĩgetha ndonye Nairobi rĩ, he kĩũria wanjũria, ngĩona gwitũ no ithuĩ tũtarĩ kahũa, gwitũ no ithuĩ tũtarĩ na nyũmba ya, no ithuĩ twarĩ na nyũmba ya nyeki, gwitũ no ithuĩ tũtarĩ ng'ombe. Koguo nĩ ndakoragwo na ruo ngoro ngĩona nĩ ithuĩ a thutha thĩinĩ wa gatũra kau gaitũ. Nĩ inyuĩ athĩni biũ. Nĩ ithuĩ athĩni biũ. Koguo ona kahũa niĩ ndarĩ mũtui mũno, no ndatuaga kwene. Ũkarĩma. Na reke ngwĩre, nĩgetha nduĩke mũndũrũme rĩ, niĩ rĩ ndiaheirwo mbeca nĩ baba kana maitũ. Ndarĩmirie kahũa-inĩ kũu mabutu, kũu marebe marebe ũguo, ndarĩ mũkunyi mũno. Niĩ ndagũthaga ngonia ng'ima ndĩ wiki ũguo gũtua irebe, na nĩ ya marebe macio Matano. Matano. Ngĩra mami rĩu nĩ ngũthiĩ kũgimara niĩ nĩ niĩ tiga cia kũhiũhĩrio namba igĩrĩ. Anake arĩa twathire kũgimara nao, my sister no ni itarĩ na ringia, na niĩ ngĩhĩta mwĩhĩtwa ngiuga ndikaruĩra kwene. Ũguo niĩ nĩ thĩinĩ wa Guinness Book of Record ndaingĩrire, tondũ itũra rĩu ritũ mũndũ ũrĩa wanaruĩra nyũmba ya nyina nĩ warũkemi ũyũ. Oh my Ũyũ. God. Koguo twahĩtũkagĩra riko-inĩ tũgathiĩ na hau thĩinĩ tũkahũra kĩnanda kĩa my brother, gwakwa gũtingĩinwo. Twarĩa twahũra tũgathiĩ rĩu kwa anake, kwa kanyau, kwa mbũĩ. Rĩu kũu nĩkuo tũkwĩre tondũ kwĩna kĩ? Kwĩna rĩu nĩ kwĩna mĩgari kiugũ. ũrĩre. Ĩĩ, kwĩna mĩregari ũrĩre. Gathingira ndacoka gwaka rĩta nyũmba itũ harĩa ngathĩti nĩ ĩtagwo ya Nation rĩ, nĩ yarĩ tũbũrĩti tũrĩa tũcabaga rĩ, nĩtuo ndagũrire, ndandĩkithio nĩ baba mũnini kĩbarũa kuo industry area kũrĩa Rotary. Koguo ngathĩti ciacabwo rĩ, nani ngakua ndahũtire ndĩo macako ndanyitwo mũno. Koguo tũmabati tũtũ tũpũrĩci nĩtuo twakire nyũmba ya mami, na ni nyeki ĩyo nĩyo ndahũthĩrire na ikĩngĩ iria itarĩ ndĩku gwaka gathingira. No mĩtĩ ĩmwe rĩ, nĩ kũiya ũtukũ na kabutũri. Kwene. Ni kwene harĩa kahuho-inĩ ndaiya kwa cũcũ. Cũcũ Ngai akũrathime, nyina wa Salimu, no korwo nĩ hĩndĩ wamenya, sorry, nĩ ndĩkũgũra kiro ya cukari. Nĩ waire mĩtĩ yake. Ndaire mĩtĩ ĩyo. Wakĩre mamu wanyu. Wĩyakĩre. Nĩgetha rĩu nyitithanie mĩtĩ ĩno mĩkũrũ wa mwena ũyũ na wa mwena ũyũ, kũu gatagatĩ njoke njĩkĩre rĩu ĩno mĩkũrũ. Koguo nĩho ndakire gathingira getagwo Ikuru State House. Nĩ ũrĩa karĩ gathaka thĩinĩ wĩ thĩinĩ ndũngĩmenya, tondũ nĩ gakabe na maratathi, na nja nĩndahakĩirwo mũnyũ nĩ mami, na nĩko kendagwo mũno rĩu anake na airĩtu makoragwo kuo. Kũu. No ndaka thutha-inĩ na noko ndahikanĩirie o kau. Mũndũ ũkũmuona o Machako. Ehe, rĩu rĩu ndĩ Machako rĩ, nĩ ndanire thĩna mũingĩ mũno wa kũnyitagwo tondũ ndũrĩ na license. License hĩndĩ ĩyo yendaga igana rĩa 50. Ta njĩra atĩrĩrĩ, my sister, ingĩarutaga kũ 150 na stock yothe nĩ ya ciringi mĩrongo ĩrĩ. Ndũngĩona. Stoko nĩ ya ciringi 20, tondũ mĩthiguiti rĩ nĩ ciringi 12. Ndathani. Mũthigu tropical rĩ nĩ ciringi 8. Stoko nĩ ciringi 20 na license nĩ 150. Ndanyitirwo, ngĩnyitwo, ngĩnyitwo nginya magistrate wakoragwo haha City Hall akĩmenya, tondũ ahaicagĩra ngari macaku cietagwo cia Jogoo Kĩmakia. Rĩmwe nyitĩtwo kiumia kĩmwe maita merĩ, akĩnjĩra, "We nĩ ũrarĩ haha ira?" Ngiuga, "Ĩ." Kĩnja, "We nĩ amokĩte gũkũrora gũkũ?" Ngĩka ũguo na mekuo anake, ngĩka ũguo, ngĩuga gũtirĩ. Ngĩrwo, "Wĩna mbeca cigana?" Ngĩruta mateni ma ciringi 2, ĩ mateni. Akĩnjĩra, "Ũthiĩ biũ, nĩ ndakũrekia, no ingĩgakũnyita rĩngĩ ũngĩkarehwo haha rĩngĩ, ngakuhambĩra faini." Ndainũkire gĩcagi mĩeri ĩyo 6. Ngore borithi ciabutwo, na o ũrĩa ndaikaraga gĩcagi noguo borithi ciongagĩrĩrwo. Ngĩmenya niĩ ndigũkua ningĩ nĩ thĩna ũyũ. Ngĩcoka Nairobi rĩngĩ, ngĩcoka ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa ndũngĩthiĩ na thayũ, nĩ wega hikanie, na tondũ ndĩrahikania. Wahikanĩire gĩcagi kana Nairobi? Rĩu gĩcagi, rĩu ndacoka gĩcagi, ngĩtiga mũtumia gĩcagi. Mũtumia ũkũmũruta kanitha? Aca, kanitha nĩ njũĩ, tiga ndĩrĩa ndathomaga Catholic nĩ thukuru. Hatirĩ kanitha ũngĩ gũthiĩ, ndĩna mathaa ma gũthiĩ kanitha. Ũgwetha mũtumia ũrĩa mũhũtu. Gũtiramakania haha ti hahũtu. Raini ti hũtu. Raini ti hotu. Namba 2, thĩna ũrĩa ndageragĩra rĩ, ngĩona rĩu kaba ngũranio tene, rĩu twambĩrĩrie rĩu. Koguo mũirĩtu tondũ no wa itũra, ngĩkĩmwarĩria, ngĩmwĩra, "Nĩ ũĩ kũrĩa nyumĩte, excuse me, nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ndĩaga, ndagũthaitha wĩnjĩtĩkĩre tũthiĩ tũhikanie, twambĩrĩrie, tondũ gũtirĩ mũnini." Na reke ngwĩre, my sister, gũtirĩ mũndũ wĩ thimo cia ũgĩkũyũ ta mũndũ mũhũtu. Gũtirĩ mũnini mũkĩa, njamba nini mahuria-inĩ, na gũtirĩ ũthĩna ũkĩruta wĩra. Tugo twega. Tũraini. Tũraini gwetha ũgĩthiĩ ũgĩkururagĩra tũrĩa gũthiĩ kuga mũirĩtu wake. Kĩingĩra boxi. Tũgĩũka nake Kawangware, ngĩikara Kawangware, ngĩcoka ngĩcoka ngĩmũcokia gĩcagi. Rĩu gũkũ twaikarire mĩeri, agĩcoka gĩcagi. Koguo thĩna wanyumĩrĩirie kũhikania tene, tondũ nĩ ndona rĩu ndirĩ na mũtũrĩre ũngĩ, na ndĩreciria kwĩyũraga, tondũ nĩ harĩ andũ ndeciragia ũhoro wao, ndaheagwo ũhoro wao. Ũmwe nĩ mũthuri ũtarĩ wĩ mbĩrĩra wĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi. Wa Gwitũ kwanyu. Tũmwĩtaga mũguku. Nĩ mũtongu na ti mũthomu, koguo nĩ ndauga onani rĩ no ndonge ta ũcio, onakorwo raini yakwa ya gũtonga nĩ yahĩtanirie na gĩthomo. Tondũ ndeciragia ũtonga wakwa ũkauma ũkauma gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ. Na rĩu nĩ twarema, ngĩkĩririkana ciugo cia maitũ ũrĩa njĩraga, mũndũ wothe ũrutaga wĩra ndathĩnaga. Nĩ kwagagaga. Ĩ, hena gũthĩna na na kwaga. Kwaga. Nakuo kwaga, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, waga ũmũthĩ, rũciũ ndũnaga. Koguo ndigakue mwĩhoko. Agĩcoka maitũ akĩnjĩra e muoyo, "Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũriũ ĩ, tigana na indo ciene, indo ciene cieheragio na kũgũrũ." Wona kĩndũ kĩeneheria Eheria na maitũ. Kũgũrũ. Agĩcoka akĩnjĩra ciugo icio nĩcio ciandũririe macakũ. Maitũ agĩcoka akĩnjĩra, "Tiga tamaa ya kũrora mũndũ ũcio ũngĩ atongio nĩ kĩ." Ĩ, tigana nacio. We ĩkĩra kĩndũ ngũgũthaitha na ngwĩre, menyerera gũthũkia kĩrĩa wona. No mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Rĩu ndatiga mũtumia, nĩ ndacokire ngĩtonya rĩu ũnyui-inĩ wa njohi, ngĩnyua mũno mũng'arĩ. Rĩu bangi nĩ twacoka, rĩu twatigana nayo, nĩ yaga gũtwarana nani wega. Ndĩracika. Ĩ, ndĩracika. Rĩu ngĩtuĩka wa kũnyua mũng'arĩ kĩa maiko korogoco. Oh my Kũu guothe God. rarĩ mũnyui. Ndaumĩra harĩa hetagwo hetagwo kwa maiko, ha mũnene, ngatonya hau, ngĩrĩaga tũmara karwariũngũ, ngĩagũtha ngari ngaringa njiki ng'ima ndĩ wiki, ngacoka ndĩ matawa. Rĩu kũrĩa nĩ kwahĩtanire mũno macakũ, tondũ ndainũka, ndacoka ndokire ngĩtuĩka makanga. Ndĩ makanga rĩ, itanoka ngũcokia, itanatuĩka makanga rĩ, Kang'ethe mbaĩro rĩ, nĩ akoretwo auma macakũ, aiga kawĩra harĩa Gĩkomba. Twambĩrĩria rĩu gũcemania, tũgũtunga nyĩmbo tũrĩ ithuerĩ. Rĩu niĩ ndaumaga macakũ, borithi cioka, ngathiĩ Gĩkomba, tũgatunga nyĩmbo, tũkĩina rwĩmbo rwitũ rwa mbere na Kang'ethe mbaĩro, rwetagwo "Ngai Teithia Mĩhũni", tũgĩkĩra gĩthani Ina. mwena ũyũ ũngĩ. Ina hanini. Nyakigio nĩngiraga rĩmwe andũ aitũ njagĩte gĩa kũrĩa, ngona niĩ ta ingĩthiĩ ũgo-inĩ, andũ aitũ ngaikĩrio mbũgũ nĩ thĩna ũrĩa niĩ nyonete kuma ndoka Nairobi, tondũ korwo nĩ ũturaga ndingĩkona toro, andũ aitũ, Ngai teithia mĩhũni. Rĩu magacokia ta ũrĩa ateithirie Daniel kiuma irima rĩa mĩrũthi nama atarĩ mũguraru. Rĩu twainĩra thĩna ũrĩa twarĩra macako. Rĩu tũkĩrekwo, tũkĩproduce nĩ baba twendete mũno wĩtagwo Kamaru. Twaina rĩu rĩ, tũgĩtunga ingĩ. Rĩu ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtunga nyĩmbo. Rĩciria rĩa kũina rĩokĩire ha? Niĩ ndarĩ mũini kuma kĩtene. Niĩ nĩ niĩ ndatongoririe Kagumo-inĩ primary school tũkĩte kũina thukuru cia Central kũinĩra Kenyatta, Hayati Mzee Jomo Kenyatta Gatũndũ. Rĩu mwarimũ wetagwo Gĩthĩnji nĩwe warĩ mwarimũ wakwa wa kũina wa music, na kwarĩ na andũ anene kũngĩra mabundithagia, na tondũ niĩ ndarĩ na computer kĩongo ya kũina kũnyita nyĩmbo rĩ, na nĩ ndatungaga nyĩmbo ciene, thauti ciene, ngatunga nyĩmbo ciakwa niĩ rĩ. Rĩu koguo nĩ ndanyitaga rwĩmbo tondũ my brother nĩ arĩ na kĩnanda, kĩnanda kĩngĩinia rwĩmbo rũmwe, ndaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana cio irarĩa matumbĩ, ndathikĩrĩria ũguo rũina rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ tũkaina nayo, rĩa kana ngũina ndĩ wiki. Rĩu koguo nyĩmbo tondũ tũraina na maratathi rĩ, arĩa mahetwo andũ anene rĩ, airĩtu na imwana ici nene rĩ, tũkĩrwo rĩu mainithia hatarĩ niĩ ndĩciũĩ ciothe. Ngĩra mwarimũ nĩ ngũgeria, ngĩroka anjĩtaga Gathonjo, tagwo mwarimũ Gĩthĩnji, Gathonjo oka. Ngĩthiĩ na harĩa mbere, ngĩrwo kũithia, ngĩrwo iratathi, ngĩmwĩra aca nĩ ngũgeria ũguo. Ĩragwo ĩwagathagu ĩ rũiro ĩ ũĩ gĩthoitho ĩ kurugucu na thegi mwana ndarĩ kĩongo iye aĩ ĩ ũĩ mwarĩ wa gathagu. Ngĩinithia rũtho rũgĩthira, ngĩhũrĩrwo rũhĩ. Ngiuga, ngĩra mwarimũ nĩ ngũinithia rũngĩ, inithia mekaga ũguo noguo kaguoko nĩ matũkumia Kenyatta aĩ Kenyatta mũrũ wa Mũigai nĩwe ũnene witũ, mekaga ũguo. Mũkĩina rwĩmbo rũrĩa rĩu rwa harĩa. Rĩu rĩ tũgĩcoka rĩu ti hĩndĩ twabundithagio kũina, ngĩtuĩka ndĩ mũkũi, tũkĩrehwo Kenya gũkũ Central. Rwĩmbo rwakwa nĩruo rwatũmire tũtuĩke na twahotirwo no ngĩnda primary, na ruo rwĩmbo rwakwa rũkĩhota, rũu rwetagwo Wagathagu. Kenyatta akiuma harĩa ndayaci na gĩũka tũkĩina nake. Rĩu koguo rĩu tũkĩina haha na Bairo rĩ, niĩ Bairo. Ndarĩ o mũini, ndĩratungaga nyĩmbo. Rĩu twakĩinirie ũguo, tũgĩcoka tũkĩina Mũmbi atambia wona niĩ ngĩthiĩ ngĩyaragĩria kĩongo ndathũkire mwĩrĩ wakwa, tũkĩina icio na Bairo. Tũgĩcoka tũgĩtigana, Bairo agĩthiĩ kibiake na niĩ ngĩtigwo. Rĩu Bairo makĩnyitana na Mũcaimo, niĩ ngĩaga mũndũ ũkũndwara, ngĩũrĩra njohi-inĩ rĩu makĩria, tondũ Bairo nĩ macemania na Mũcaimo, niĩ nĩ ndatigwo ndĩ wiki. Rĩu nĩ kũnyua biũ, kũnyua biũ, rĩu nĩ ndaigua ngoro nĩ yathũka. Maguo macako nĩ kwarehe thĩna, ngĩtuĩka makanga. Mũthenya ũmwe rĩ, ndĩ harĩa rĩ, ngari igĩũka ici ciĩtagwo macucu agathanga. Ĩko rĩu niĩ tondũ kũrĩ arĩa metagwo magogo, arĩa akũrũ rĩ, niĩ twaheagwo tũkari tũtũ tũkũrũ tũrĩ randi gagĩkaiyũra. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩkora mũhiki warĩ mũthaka o tawe o ũguo ahana. Akĩrũgama harĩa, ngĩmwĩra, ngari no athi, my sister ingĩra ĩno. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrekĩra rĩa kana ũ karĩ randi. Rĩu ũrona rangi yaku ũthiĩte rĩ randi na icucu haha na ciĩna cai thĩinĩ na tũbathia, no ingĩra ĩno. Ngĩona ndora ũguo ndĩna nginyĩra na thogithi ya Duke ũguo, na thogithi nĩ ya goro gũkĩra nginyĩra, na thogithi ĩno ngũhetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũtitũ yahea akĩendia thogithi, ona njĩraga ndĩ maskini jeuri, anjĩtire maskini jeuri. Agĩtĩte thogithi nĩ ya goro gũkĩra gũkĩra rĩu nginyĩra. Ndĩrekĩra thogithi tondũ ndateretha magũrũ rĩ, ndathithi narĩ ũrathiĩ ũguo ũgĩthiĩ gwĩka ũhiũhĩte nĩgetha wethe customer rĩ, kũgũrũ gũgateretha gũkahutia tĩri. Rĩu wekĩra thogithi rĩ, rĩu rĩu rĩgĩkũnyita wega, ndũngĩgwa, ndũngĩteretha. Sandaki my sister, niĩ ngĩcinĩte ũguo na kahiũ nĩgetha yagĩre, nĩgetha njoke kũgũre nginyĩra rĩ, ndambĩte kũgũra sandaki ĩgĩthira, ndagĩra gũcinĩrĩra, ngetha iratathi rĩa naironi na kahiũ ngacinĩrĩra nĩgetha kĩnyite. Rĩu ngĩgũra sandaki, ngĩgũra rĩu nginyĩra, ngiuga, "Ah, sawa nginyĩra." Rĩu mũirĩtu ũcio akĩndora, ngĩona ta nyira he burana yokĩte yetagwo kangaru, yarĩ mĩhuko ya haha. Rĩu nĩyo ndutĩte ngeoha haha njohero, tondũ na gũkũ thutha kwĩna cabaci. Oh my. Atĩ nĩ ndĩrathiĩ na ĩno ingĩra ngũre, ngĩona ta nyira, ngĩmenya nawe nĩ ũkũndambũra nĩ wanyira. Ngĩhũra ũguo kona, ngĩcoka rĩngĩ ngĩtua tarĩ we ngari marethi gũkũ macako rini rini, ngĩtua nĩwe ũretwo nĩ ũyũ ũyũ nĩ ndereba ndĩroria nĩ ũyũ. Rĩu ngĩthima guoko ũguo, ngĩmenya rĩu ĩno ici nĩ nyondo. Rĩu ngĩhana tarĩ kũiguitha rĩu ũrauga ũyũ, ngĩhutia nyondo, ngĩigua stop it, ĩtondũ ndagwĩra nyondo atĩ nĩwe ndĩreta nĩ aretwo. No reke ngwĩre, ndagĩka 15 ithano igĩthira, tondũ ndaugĩte stage nderaga andũ stage ya mbere nĩ Thĩka, yakwa ya mbere yarĩ Kamũkũnji police station. Ndanogorirwo nĩ borithi, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo jaji wĩtagwo Okubacio yarĩ magistrate Kiambu, ohaga andũ haha Kiambu kuguza na kupapasa mali ya asili. Ngĩmenya rĩu niĩ nĩ ndathererio mĩaka 5. Amothiga hau. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũmenyana na Bishop wa Rukemi haha nĩgetha gũtũtarĩria maũndũ marĩa anagerera, na nĩgetha nawe ũmenye atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ndwathomire, ona angĩkorwo waciarirwo gwa thĩni, ona angĩkorwo wĩ hau ũraigua ta ũhinyĩrĩrĩkĩte to ũtangĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, no ũhote angĩkorwo we nĩ ahotire gũkorwo agĩkinya harĩa akinyĩte. Na arĩ nginya twatigĩrĩra wĩ Machakos hĩndĩ ĩno mũirĩtu watwarwo. Ĩĩ, nĩ ndahutia nyondo ndagĩka igĩrĩ ithatũ rĩ, ndakunyĩtwo ya igũrũ newe ĩngĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ wĩra wa borithi. Rĩu arũme nĩo mangĩranyita ta njamba ici ici iratũma andũ aya monekane. Mũthigari arũmaga na haha thutha, arũmaga mũchibi na mũbuto newe ĩngĩ cati hau kuma mũbuto nĩ cati harĩa ũthinĩkĩrĩte kuma hau thĩinĩ thĩinĩ, okorwo wĩna vest ti vest, hau hangĩ mwathani arogocwo. Akarũma nginya nyama nĩgetha agatigĩra atĩ wega rĩu nĩ akũkamatĩte. Ndekorire kamũkũnjĩ borithi ngũthĩtwo rũhĩ rwa maitho. Rĩu wahutagia mũirĩtu ũcio nyondo nĩkĩ, tondũ nĩwonire ndũ nĩ arakũira? Nyonire ta nyarara na nĩ mũthaka. Na ndũrona ndũkona kanya. Nyonire eka iromo ũũ, rĩu ngĩhiũkĩrwo, no harĩa ndagũthirwo nĩ borithi nginya ngiuga, "Ui, ui, nĩ sorry mwarimũ." Ithe kumbe ũyũ arĩ mũirĩ arĩ mũthigari. Oh, ũyũ mũirĩtu kũhutia nyondo arĩ mũthigari. Ah, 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 ah. Rĩu ngĩmenya nĩ ndatherera, no Ngai matu-inĩ nĩ Ngai. Ndamwĩta mwarimũ, ndonire ndarĩona wana wa thuku wa thukuru. Na tondũ hau thĩinĩ kamũkũnja hau thĩinĩ ngĩrutithio thuruarĩ kĩanogũrwo iboko nĩ mũthigari ũrĩa mũndũ mũka. Rĩu nĩwe ndamuonire harĩa ngĩrũmũrwo rĩu ndakwĩra ndainũkire gĩcagi mĩeri 6. 6 rĩngĩ. Rĩu tiga ĩrĩa ya mbere, rĩu ningĩ ndacoka gĩcagi rĩngĩ mĩeri 6. Kwĩra thutha kanyũmba karĩa ndahikanĩirie nĩko ndaciarĩra mwana wa mbere wĩtagwo Mwangi, ndaciara ũngĩ ũgwĩtwo Itheraho, ndaciara ũngĩ ũgwĩtwo Mũkamiho. Mwangi nĩ aneneha na kanyũmba gaka nĩ rumu igĩrĩ, haha riko na haha gũkoma. Koguo rĩu Mwangi nĩ hithia Mwangi tondũ nĩ atuĩka mũndũ ũkũmenya A na B nĩ ndũ na nĩwe rĩu andũ kũrĩ riko na o rumu nĩ ĩrĩ wĩra wayo. Babu nĩ kwĩyoga, T O I L E T nĩ gwĩka ũguo ũngĩ, riko nĩ kũrĩa. Rĩu B D R na O na M nĩ ũguo, bed. Nĩ toro. Rĩu nĩ gũthamia mwana ũyũ kũmũtwara kwa maitũ nĩgetha aikarage kuo. Aikarage kũu. Tondũ nĩ ambĩrĩria kũmenya mbico na iniũrũ na tica nĩ mwarimũ. Mwathani arokĩgocwo. Nĩ gũthamia kanyũmba karĩa gagĩkũra mũno, gakĩambĩrĩria kũmera igũrũ mahuti, gakĩambĩrĩria kura. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene rĩ, rĩmwe my sister ndaheirwo gĩtheri nĩ nyina wa Mwangi na nĩ kwauraga, nake arahoya kure nĩgetha njake, na ti kũrega ndĩrarega gwaka Mũtumia nĩ waku. thĩna ĩni ndekaga ũguo tarĩ network ndĩretha ngĩetha harĩa na kũrugwo tene mbura yoka igũrũ tondũ kariko no karĩhorio nĩ maĩ. Ngĩheo gĩtheri, ndeka ũguo ngathiathia ũguo, ngacoka ũguo, ngeka ũguo ikĩrema kũrĩka gĩthiĩ toro ũrĩrĩ tũhumbĩrĩte na kĩratathi nĩyo ceiling. Oh my God. Ũtukũ ũcio ke ngwĩre maĩ maingĩhire na kwĩ manyoni magunyũ marĩa ma nyeki-inĩ ma white magĩtũgwĩra ũrĩrĩ. Kangũcokia thutha oro rĩngĩ, twakomaga kamũrĩngĩti karĩa ndagũrire mami karĩ ka 150 ũguo, tũrakoma tũingĩranĩte ta ngirathi tũrore ũũ, tondũ ũmwe angĩrora ũyũ na ũrĩa ũngĩ ũũ kũremwo gũkorwo heho-inĩ, koguo nĩ tũrĩkanĩre tũrore ũũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ mũndũ anoga rora na kũu nĩgetha tũiganĩre. Kamũrĩngĩti karĩ kanini kanyũmba rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweri rĩ, nĩ ũrona ũtheri wa na kũrĩa igũrũ. Andũ makĩambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, gakũgwa tũthiĩ kũ? Nyina wa Mwangi akĩrĩra, ngĩmwĩra ĩyo nĩ anja, na finally nĩ kagũire. Reke ngwĩre, ndanyune mĩario itarĩ ndamenya nyina wa Mwangi etagwo ũũ mĩeri ithĩno ndĩranyitĩra FM-inĩ. FM. FM-inĩ. Mĩeri 6. Itarĩ ndamenya nĩ nyina wa Mwangi. Nyinũkaga tũkageithania, ngacoka Nairobi. Nairobi nĩ gũkoma ngomete hakũheo, ndamba ndaingatwo nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, ndathiĩ kwa brother ũyũ ũngĩ nake anyingata thaa 6 cia ũtukũ, ũyũ nake anyingata thaa 5 cia ũtukũ kũrĩa ndarigirie wake nake ahe mĩario ahe thukũ icio thame gwake. Rĩu ngĩkĩũrĩra rĩu o ũguo tu, ngĩtuĩka mbũrĩri ĩtarĩ kũrĩa ũrĩ. Rĩu nĩ kũrĩa thĩna ũrĩa wĩtagwo thĩna ũrĩa ũnungaga, nĩ kwĩ thĩna ũnungaga. Kanyũmba nĩ kagũa, rĩu nĩ gũthiĩ na gũcoka, gũthiĩ na gũcoka, gwakuo nĩrĩo gũthiĩ na njoke mĩeri. Ngĩcoka rĩu Ngai agĩkĩndeithia ngĩgĩaka nyũmba. Rĩu nĩ twoka ruo rũrũ rũrandĩa rĩ, ndĩrakira ndĩranyua kĩrabu ngaina. Rĩu andũ makangũrĩra njohi tondũ ndĩ mũini, mareciria ndĩraina nĩ kũina, no ndĩraina nĩ thĩna, tondũ nĩ ndĩrona njĩra ĩrĩa ngerete, my sister, ndĩkanyumĩrĩria destiny ĩrĩa ndenaga rĩu, tondũ nĩ ndĩrona haha rũciũ rwakwa rwĩha. Yes, Ngai nĩ andathimire na ciana ngakinya icio. Rĩmwe tũgĩthiĩ gũtuĩra mahuti na gũkũ rũĩ-inĩ, tondũ nĩndagĩa kagombe, tũrathiĩ gũtuĩra nyeki na gũkũ marũĩ-inĩ, nyina amwe angĩenda getagwo gaka kanini rĩu getagwo Esther kahinganda gakwa, nako gaka kangĩ ka Grace karathiĩ gagĩtang'atang'aga. Koguo no ena nda na hena kana kangĩ, na gaka no kanini, ena ikonia no ũrĩ mbere makĩhĩtũkana na mũtumia wa itũra ritũ magĩthĩ. Nĩ agĩũka akĩnjũria, "Warũkami, kũhana atĩa?" Ngĩmwĩra, "Nĩ kwega." "Kawĩtĩtio ciana kũ?" Na niĩ ngĩmwĩra, "Kwa nyũkwa." Akĩnja, "Haiya, ndiuma na ũndũ." Ona ni ndiuma no ndiakĩrĩ mũhonoku. Anjũria ũguo nĩkĩ? Rĩu andũ amwe makauga atĩrĩ, "Warũkemi oĩ gũciara, ndarĩ ũndũ ũngĩciragia." Na niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ngũgĩciria atĩ ona gũciara kĩrĩa ũgwĩciria atakĩrĩ mũndũ wa njĩra na ndinagĩthoma handũ ũrĩa ngũthiĩ gũciara. Githĩ to gwĩciria ndeciria ndikĩagĩrĩirwo nĩ kũheo credit nĩ kũmenya gũciara? No Ngai akĩrĩ o mwega maũndũ-inĩ mothe. Rĩu, my sister, reke ngĩkwĩre, thĩna ũyũ ndĩ kĩrabu ndainaga, "Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagana mũthenya ũmwe, thĩno nĩ wombire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo." Rĩu ndĩraina ngarĩra, nacio imwana mĩrabia ĩkangũrĩra nyine manduire jukebox, na ni ngakĩina ngarĩra. Mareciria ndĩrarĩra nĩ kũrĩo, no ndĩrarĩra nĩ kũrora ndĩ njohi-inĩ mũnyuĩre ũyũ nĩ ũkanyumĩrĩria kũrĩa nyendaga gũthiĩ. Rĩu macio nĩmo marandĩnia, macio nĩmo marandĩa. Ngaigua nĩ ngũhonoka, ngacoka ngona ngũhonoka ndĩage kĩnyuage kĩ mathĩna maya. Rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya, no rĩu nĩ ndacoka nĩ ndandĩkwo kwa mũhĩndĩ mũthaiga. Wathiĩ kuo kũhoya wĩra wetha waumagaririo? Ndandĩkithio nĩ my cousin, ndathiĩ wĩra kwa mũhĩndĩ, ndatuĩka gardener, kũhata kũu, kũrengerera nyeki, gũthambia ngari, gũthambia ngui. Rĩu ndĩrathambia ngui ningĩ ngereraga. Nĩkĩ? Tondũ ngui gwitũ ithambagio nĩ ma nĩ mbura, na rĩu gũkũ ndĩrathambia na gagacibũ, na rĩmwe nĩ ndaitire ĩmwe ĩgĩkua. Kĩhĩ gĩake gĩkĩnuma, ĩkĩnjĩra, "George, are you stupid, foolish or both?" Ngĩkĩra, "Both." Ndaiguĩte ta ingĩtema na ciraca nyingĩ karura forest njũre. Kĩhĩ kũnduma na nĩkĩranduma mũndũ mũru na thĩna nĩ mũru. Waitire ngui yake? Ngĩoha ũru nyororo, ngĩgucia, agĩkua. Rĩu mũthũngũ ihera rĩraheire nĩ kũhe hũre nguo. Marutaga nguo cia thĩinĩ gĩikagio handũ, ngĩũka kũhũra nguo ngĩkora cia thĩinĩ ciake na cia mũka na cia kĩhĩ gĩkĩ kĩao. Rĩrĩa ndatũrio ngĩona ici nĩ nguo nginya cia thĩinĩ, ndathire nja ngĩetha mũtĩ, ngĩcinyita ũguo, ngĩciĩkĩra tarĩ njibe ciothe, ngĩiga thĩ, ngĩra my cousin, "Ndikũhũra ici." Mũthũngũ oka akĩnjĩta, ngĩrwo, "George, kwa nini wewe hapana iko?" Ndio mũhĩndĩ arutagia gĩthweri na thutha rehete na mbere. "Kwa nini wewe hapana iko vua hii?" Ngĩmwĩra, "Kwetu sisi, kwa mila yetu, hatugusangi nguo ya ndani ya mwanamke." Agĩta my cousin, ngĩka my cousin ũguo. Akĩra, "Ni wewe, si ni wenu?" Ngĩmwĩra, "Baba yao na baba yangu, ah, mimi nasema ukoo wa baba yangu, mama yake na mama yangu ndio tumbo moja. Kwa kina baba yetu hatugusangi nguo ya ndani ya wanawake." Ngĩrwo, "Wewe tumia akili." Ngiuma. Rĩu ngĩhoya Ngai mũno, ngĩka campaign, ngĩthondeka harambĩ, ngĩina rwĩmbo rwetagwo "Photocopy" rĩu ya wendo. Ngĩina rĩu ndĩ wiki "Photocopy" ya wendo. Ndaina "Photocopy" ya wendo rĩ, ndiainire mũno, ngĩina rwĩmbo rwetagwo "Wũi njagĩte o kaũndũ o kamwe ndane kangenie Mwathani" rwa gospel, na ndirĩ mũhonoku. Hĩndĩ ĩyo ndaina rwĩmbo rũu, rĩu andũ menda kũmenya kana nĩ nire ndirenda tũcemanie, tondũ ndiũĩ kũruta wĩira na niĩ ngũinaga just for the sake of it. No tondũ nginya arainda nyitaga igana kwa igana. Mũthenya ũmwe nyuĩte njohi mũno haha kĩharo tu rĩ, ĩtagwo kĩharo tu haha nyama haha Koinange rĩ, ngĩigua nĩ Easter. Kĩharo tu? Ĩĩ, ĩtagwo kĩharo tu ya Karũbu. Ngĩnyua Friday, ngĩnyua Saturday, ngĩnyua Sunday. Ngiuma kĩharo ngĩtonya buceri yarĩ wetagwo Kangĩma, ngĩrũma tũmara, rĩkĩingĩra haha igego-inĩ, rĩkĩhata. Nĩ ndameria, rĩkĩhata haha, rĩarĩ kũnjũraga, rĩkĩgũtha thĩ ka, rĩkiuma na thakame. Ndacokire kwĩona ndĩ maca ndĩ harĩa Nyamakĩma hakũrinũ, ngiuga nĩ ngwenda kũhonoka. Ũguo niĩ ndiahunjĩirio, ndahunjĩirio nĩ gĩkuũ. Hau hau ngĩrwo njohwo kĩremba, ngiuga nĩ ngwenda kuohwo kĩremba. Ndamenyire o mũndũ ũmwe tu mũtigaire wetagwo Wanjeri. Ona ũngĩhoya mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra wa tũhũ. Nĩguo. Ũcio nĩwe ndamenya tondũ ndakĩmwe thĩinĩ wa biũ ya wĩini. Ngĩmwĩra Wanjeri niĩ ndĩrenda kũhonoka. Agĩthiĩ akĩra andũ arĩa nake Wanjeri akĩmaka tondũ warĩ ndĩmwonoku tondũ nĩoĩ nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu. Oh. Rĩu mabicobu merwo na atungatĩri makĩrwo no ũyũ nĩwe ũinĩte ũũi. Ngĩkĩrwo ngĩneo microphone. Kenyine Hezekia nĩyo volume yakwa ya mbere. Rĩu ndainire andũ makĩiyũra ũguo. Arĩa marĩ kĩrabu makĩrwo arũke minaro gagĩũka kĩmũhiki gĩkiuga ndakahonoke na bebuti ciakwa. Bishop ũrĩa warĩ ho akiuga kwenda kabisa nĩ aheo bebuti ciake athiĩ akĩrĩhwo hau. Niĩ athire ndirĩ kwa ngoma tondũ nĩ cia mũhiki ũcio ciarĩhĩirwo hau. Warĩ na thirĩ wa mũhiki. Ndarĩ na thirĩ wa mũhiki. Rĩu akĩneo bebuti ciake agĩthiĩ ngĩohwo kĩremba no nĩ maregaga kũnjoha nĩ kũrĩo ngĩinũka na kĩremba. Ndaikaraga Old Race Course Primary School, twaikaraga na mũtigairĩ wĩtagwo wĩtagwo Mũturi. Rĩu ndakĩhonokirio ũguo kuma hau ngĩgĩtonya kĩhonoko-inĩ Nyamakĩma, hau niho ndahonokeire. Rĩu ndĩ Nyamakĩma ndambĩrĩria rĩu nĩo kũinaga roho wa Ngai ũkĩngora ngĩgĩa mũndũ ngĩtuĩka mũndũ ũrambarara na kũhota kũina na kũhunjia na kũhunjia oguo ngĩinaga ngĩina rwĩmbo rwetagwo kĩrathimo gĩaku Mũrungu gĩikaraga thĩinĩ wa mũndũ gĩtionagwo na gĩtirĩ nyitĩro mũndũ athamathamaga nakĩo kĩrĩ o thĩinĩ wake akinya werũ-inĩ kuraga na gũkagĩa irio no Labani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mahiũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu. Wow. Tondũ Labani atunyaga Jakubu ici akamũne ici Nĩguo. Ici igathata atunywo ici aneo ningĩ igaciara Igatherema. mahatha tondũ kĩrĩa kĩrĩa mwĩre my sister ũrĩa Ngai augĩte ũgatuĩka nĩguo ũgatuĩka as long as nawe nĩ ũkuma thutha na wage gũkua ngoro. Hallelujah. Tondũ gũkua ngoro kwa mũndũ nĩkuo gũtũmaga ahotomie kũrĩa endaga gũthiĩ. Nĩguo. Gũkũ thĩ gũtingĩhotomia kũrĩa wendaga gũthiĩ. Nĩguo. We nowe ũngĩhotomia kũrĩa wendaga gũthiĩ. Nĩguo. Na njĩra ĩrĩkũ? Gũkua ngoro na gwĩtua hopeless. Nĩguo. Ngaina rũu ngĩcoka ngaina rũngĩ githĩ ti kũhonoka we wahonokete nĩ thĩna warĩ naguo njugage nĩ ũthingu ndĩragoca mwathani wa muoyo tondũ nĩ njũĩ Jesũ witũ mwega ĩtagwo wa mathĩna mũno ithe witũ kĩrĩa gatarĩ kĩgwara harĩa githĩ kumbe nĩ thĩna. Oh my ũthingu God. Wa mathĩna ndũgakinya mũndũ muoyo-inĩ oimire gwitũ tondũ we ndwarĩ witũ watũtigira tondũ we ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ. Nĩguo. Wathamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ. Ĩyo nĩyo ndainire ĩrĩ volume 3. Wow. Ĩgĩkĩbuma mũno bũrũri wothe wone ĩkĩndehera thĩna anake a kanitha arĩa ndanengera makaine rĩ makendie rĩ nao magĩthiĩ makĩambĩrĩria kũrĩa gwĩkĩrĩte CD 100 rĩ makandehera noti ngĩrigwo gwĩka atĩa ngĩrũtemenga gwĩtagwo ndemengo ngĩona no maratathi ngĩikara ũguo Ngai agĩtagwo Ngai ĩyo matu-inĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndo hau ngĩciria atĩrĩrĩ rĩu itanaina rwĩmbo rũngĩ ũhoro ũyũ nakuo kanitha-inĩ nĩ Ngai nĩambĩrĩria kũnyambararia na kũina na kũina na kũhunjia nginya rĩu ngĩtuĩka nyamũro nduĩke pastor ngĩrega. Wow. Ndatemanio nĩ ndagũra macini cia kũina cikĩthiĩ na thirikari ciĩna mũigai mũigai wa Njoroge na wĩcira tũgũikarĩra nawe mũigai wa Njoroge tondũ nĩwe macini icio wathire nacio ũkĩina. Atĩ kĩ? Mũigai wa Njoroge. Ĩ, No nĩkĩ muona. ekire? Karĩ kayuthi ga gwakwa. Nĩko karĩ chairman wa yuthi. Agĩthiĩ kũina nacio. Makĩria na gũkũ rĩ thirikari ĩgĩũka we maitoimire mbũri mwena ũyũ marĩ mathambutha marĩ mathambutha thirikari ĩno indo igĩthiĩ githĩ kumbe irathiĩ tondũ nĩ nderĩtwo nyamũro na nĩ ndarega. Oh. Ũguo macini ici ngwĩtĩaga nacio reke ngwĩre kĩrĩa ũngĩenda mũno ũrege Ngai ma na nĩgetha Ngai agagũkinyia kũrĩa we Ngai endire ũgathiĩ nawe ũgere njĩra ĩngĩ ũcemanagia na maũndũ mene thĩna ũtarĩ wona mbara ũtarĩ wona macini nĩ ciathiĩ ngĩtigwo ũguo mũnabii agĩũka akiuga Ngai auga ũũ ũtakaneana mũtwe ũyũ ũitĩrĩrio maguta ndũrĩ kĩndũ ũkabauru ngĩgira hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩkĩamũrwo ngĩtuĩka pastor ndatuĩka pastor rĩu nĩ ũcio ndĩrahunjia akĩbishop ũrĩa wĩkuo akiuga rĩu ũyũ heo maita merĩ rĩu ndĩrahunjia rũcinĩ na ngahunjia hwainĩ. Wow. Ngahunjia rũcinĩ na ngahunjia hwainĩ ngĩambĩrĩria gũkũra reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai arehire mũndũ nake akĩrehe mbara kanitha-inĩ kanitha ũkĩharagana na ũkĩhingwo ũkĩharagana mũnabii ũyũ atũmwo rĩngĩ mũtumia mũkũrũ werwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrũgame handũ Ngai akũhũthĩre niĩ nduĩke pastor niĩ ndongorie gĩthomo ndikwenda nĩ ũguo my brother rwara na nĩ nyũmba hingĩrwo maũndũ mothe magĩũka ngĩrwo ngĩcokerwo rĩngĩ werwo nĩ Ngai ndaratigana nawe ũrũgame handũ ngĩmenya rĩu ngwĩka atĩa nĩ gũkararia ũyũ. Ah, Nĩ ndagũra tũmacini tũngĩ, ga speaker, ka horn speaker na karendio, nĩ ũguo ngĩambĩrĩria kũina, ngĩambĩrĩria gĩthomo na speaker na horn speaker ĩmwe na karendio kamwe. Oh my God. Ndambĩrĩria, andũ nĩ maragĩũka, ngĩambĩrĩria gũthakaga mĩthako hau. He rwĩmbo rwakwa rwainĩte rwetagwo rwa Karaboi wa Canga, na rũngĩ rwagwo mũtũrĩre, njĩkĩrĩte gakobia ga kĩng'eti igũrũ wa kĩremba wakwa, mwathani haleluya, ndwarĩkie nĩ ĩtiga wokire ngaina icio. Rĩu andũ makathiũrũrũkĩria, ngera DJ Borenge, Borenge, nĩ ngũmwĩrĩte harĩa rĩrĩ, ngera mũga, "Ah," ngauga, we cokia, cokia, cokia harĩa rĩrĩ. Mũndũ ũyũ akinya mũciĩ kaira atĩ acoketie rĩ, ngaringa injiri. Oh. Magathiĩ 10, magatigwo 100. Ũguo nĩguo ndambĩrĩirie kanitha. Ndĩramera onokorwo nĩ ũrathiĩ rĩ, ũka ũkaiha nini please, mahoya nĩ mega. Hoya tũthiĩ, nĩgetha mũinũke, ũthiĩ mĩhang'o yaku, arĩa magũtigwo tũtigwo, nĩngwenda wega mambe mũthiĩ, magagĩokoka. Na itanahoya rĩ, ta reke ndagĩka ĩmwe. Ũhoro ũcio tũkwaragia wa Hezekia rĩ, Isaya 38 yugaga atĩrĩrĩ, nake Hezekia agĩka maũndũ mega. Rĩu metereire mahoya rĩ, kĩu kiugo. Oh. Matigũthiĩ rĩu magũthiaga atano, magathiĩ ũmwe, magatigwo tũtũ. Ũguo nĩguo gĩthomo gĩa kĩambĩrĩirie. Ngĩheo nĩ Ngai rĩtwa, ngĩgĩta Penuel Faith Church of God. Penuel nĩ harĩa Jakubu macemanirie na mũraika, makĩhũrwo, makĩrũa, akĩgarũrwo rĩtwa, nau akĩgarũrwo. Ũguo nĩguo ndambĩrĩirie kanitha Nyamakĩma na rĩtwa rĩa kuma kwĩ Ngai. Na rĩu ndambĩrĩria ũguo na gĩthemba kĩu rĩa mũthia rĩ, ndaina kĩrathimo kĩa Jakubu rĩ, rũgĩikio mũrũri wa rendio imwe cia bũrũri ũyũ, rũkĩvuma, andũ makĩambĩrĩria gũka. Ngai no mũhaka kũgererie njĩra ĩrĩa arenda, nawe no mũhaka wĩtĩkĩre kwaga gũkua ngoro no focus na ũrĩa wendaga. Rĩu tondũ ndendaga gũtuĩka roya rĩ, bata wa gũtuĩka roya warĩ ũrĩkũ? Ngarĩa wega, nganyua wega, na tondũ njĩra ĩno nĩ yarema rĩ, nĩ gũkĩrĩ na njĩra ĩngĩ. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na wa andũ arĩa mekuo marika maya mekuo maingĩ nĩ tondũ ũrĩa kwendaga gwĩka, arenda hande ũmũthĩ na na agethe agethe o rũciũ. Ũmũthĩ, akorwo ti rũciũ akĩgethe ũmũthĩ. Na akorwo ti ũmũthĩ nĩ rũciũ. Namba 2, mũndũ ageria ũndũ ũmwe agakua ngoro. Niĩ nĩ ndarĩ watchman nona Kĩrĩnyaga Road, nyũmba ĩno ĩtagwo London Guest House. Ona ũmũthĩ thiĩ kuo korie, ũrie director ũrĩa wĩ kuo. Ndandĩkĩtwo nĩ ithe, rĩu nĩwe wĩna building ĩyo. Nĩ niĩ ndamwĩtaga athiĩ thukuru. Ndarĩ watchman kũu mĩaka 3 ndĩna njũgũma. Ndacoka ndathiĩ kwa mũhĩndĩ mĩaka 3.5, ngĩũka Athambia kũina. ngui. Gũthambia ngui, kwara morĩrĩ, kũruga, ũguo ndĩ waho. Na igua ndarĩ hũka, na igua ndarĩ makanga, no ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngaikara wega, njeherie nyeki gwitũ, ngatiga ndakaya mahiga, ngatiga ndakĩra maitũ. Rĩu ingĩatuĩkire roya ũtarĩ na ũteithio mũtũrĩre-inĩ wake na wa mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, oro ũyũ ũngĩatuĩkire wa tũhũ. Na andũ aingĩ nĩ marathoma, my sister, agakorwo nĩ athoma, no meciria make endaga gũgatuĩka engineer. Rĩu auma thukuru ena certificate, ena degree ya engineering, oka gũkũ field akaga wĩra. Necirĩtie akauma university athiĩte wĩra, ageciria akauma driving school onete wĩra, na gũkũ nĩguo nĩ gũthũkire. 4 years experience. Ũkaruta experience kũ? Hatirĩ. No mũhaka ũthiĩ ũhaco ũhaco. Ngĩkira, ngĩona maũndũ marĩa ndĩ namo, gũkĩgĩa na competition ĩngĩ ya mũtarani wega, ngĩnyita gĩkombe 2011. No ũratarana. No ndĩratarana rĩu. Rĩu nĩ ndagĩa gĩkombe, nĩ ndaina rwĩmbo nĩ rwavuma, nĩ ndaina rũngĩ, ndithiaga na imera, ndithiaga na mũiyũro, ndithiaga na imera, ndithiaga na mũiyũro, thiaga na mwathani, nĩwe kĩhoti wa mothe. Ndamenya atĩa mwathani anjarĩria ũũ, rĩu we wandĩkĩtwo gũkũ nĩgetha waragĩrie thĩ ng'ima kũgerera rendio-inĩ, kũgerera TV-inĩ ĩno. Ĩ niĩ nani ndegerekania nawe na ndirĩ na maguta maku? Niĩ ndikwendia ikombe iria irendirio nĩ Njũgũna aratonga, Benjamin ũyũ ũyũ wanyu, arendirie mĩthiguiti aratonga. Ndikwendia mĩthiguiti tondũ no korwo kĩrathimo gĩakwa gĩtirĩ hau. Ngũthiĩ tondũ andũ aya gũtirĩ nĩ magagwĩka wega. My sister, ĩka ũguo, hinga matũ na wage kuona ũũ nĩ ũguo ũrenda na vision yaku, kĩrĩa wendaga ũgatuĩka, ũgatuĩka. Jeremia mweka mũharikanya yugaga Ngai akĩũmba, akĩra Jeremia, nĩ ndakũĩ ũtanathiĩ nda ya mami wanyu, wĩ mĩthirimo-inĩ ya baba wanyu nĩ ndakũĩ, ningĩ wauma nda ya mami wanyu ngĩgũtua mũnabii. Ũguo Ngai agũtuire nĩ ũgatuĩka, nawe weterere. Thaburi 40, ũkirĩrĩria, hatirĩ handũ hakiragĩrĩrio hega. Niĩ ndathire thibitarĩ tondũ niĩ ndiendete gũthecerwo cindano kĩrĩa ndithenge icio nyue na maĩ maingĩ, icio nyue na maĩ mararu, icio nyue thaa 6, icio nyue na ũcũrũ. Ndiendete ũguo. Nĩ onganie ndawa ici ciothe aciĩkĩre cindano-inĩ ĩmwe athece, tũrĩkanĩrie hau. Rĩu mũthenya ũmwe ndagĩthire ngĩona gĩcindano kĩa gucio, ngĩrigwo gĩkĩ gĩothe ndwarĩte ũrĩkũ ũyũ, gĩkĩ gĩcindano nĩ kĩaneneha. Agĩtheca ngĩona kanyamũ gũkũ kaguca hanini, akoya kangĩ kaguca hanini, ngiuga ngai ngai ici ciothe nĩni, akĩiyũria haha. Rĩu ũrĩa ngĩigua njĩra wa gĩthomo, icokia suruari, rĩu gĩkĩikũrũkia hanini, akĩhutia tũmaĩ tũngĩ tũkoragwo tũhehu, ngĩũmia na gũkũ ũguo, akĩnja we regeza regeza. Rĩu ngĩki tondũ nĩ nyũmirie na gũkũ manyunju rĩrĩ, rĩaga ha gũtũrĩra, rĩu akĩnjĩra rekereria, ngĩkĩrekereria. No rĩu hĩndĩ ĩyo arahihinya na nĩ ndagĩtarĩ nacio nĩ ta matharawi rĩ, handũ ha theca eke o rĩmwe, rĩu ekĩre kahora, rĩu haha niĩ nani rĩ, no kwĩrwo makeni, kwĩrwo makeni nginya arĩkie. No nĩ ngũkirĩrĩria, point is gũkirĩrĩria ũtegũthethũka. Koguo nĩ ũhoe, ũkirĩrĩrie nĩgetha ũkinyanĩre. Na mwena ũyũ warehe thĩna, geria ũyũ ũngĩ. No warora andũ mekuga atĩa, ndĩna ndigiri thomete nginya form 4, kana ũrore ũtonga wa baba wanyu, kĩrathimo kĩa baba wanyu ti gĩaku. Tigana na indo cia baba wanyu, thiĩ ũkarĩme ciaku, ũkongererwo nĩ baba wanyu. Akorwo thomeire ndigiri ya watho, one makanga, huha kĩhũni, iyũria, gũtirĩ mũrĩ ũtainagia rũthĩa. Weterera ngĩkira ngĩona, na nĩ ngwandĩka ibuku onani. Nĩ ngwandĩka ibuku. Maũndũ marĩa mothe ndanagerera, na tũbica tũrĩa ndahũragwo macakũ, ngĩandĩka ibuku rĩtagwo Cheers from Truth. Cheers from Truth. Yes. Nĩrĩo rĩrĩ. Nĩrĩo rĩrĩ. Ngĩandĩka mũtũrĩre wakwa wothe, na nĩ rĩa gĩthũngũ, ndũgecirie ndĩkokoroci. Wandĩkire na gĩthũngũ? Kĩandĩkĩtwo nĩ gĩthũngũ? Kĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ. No nĩ ndagĩteithĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Tareke nyone kana nĩ gĩthũngũ na nĩ ma. Karĩmi Tatua. Akĩndeithĩrĩria kũrĩandĩka. Harĩa ndaria gĩthũngũ gĩtarĩ kĩega kanjĩra atĩrĩrĩ. The women loved one perfume known as Bint El Sudan. Yes. Which was quite expensive. Ĩyo ndendirie kaumaga ciringi 6 na ndendeirie mũndũ mũmathai ngĩmwĩra nĩ ndawa ya ng'ombe 300. Ahũrire andũ othe macango ngima njũrĩte. Tondũ ndamenyire, tondũ ndamũrĩire ndawa ya ng'ombe. Tũrĩkĩrĩrie, tũrĩkĩrĩrie. Tũkũrĩkia atĩrĩrĩ. Nĩ ibuku rĩega mũno. Ngĩandĩka ibuku rĩrĩ. Nĩgetha nguonie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ njũĩkaine bũrũri mũgima. Maũndũ marĩa ndendaga gwĩka ndatuĩka roya nĩ njĩkĩte. Onakorwo ndiatangire mũndũ ũrĩa tondũ ndakĩhonokire rĩ, rĩu Ngai nĩ ahete mũgũnda ũngĩ ona mũnene gũkĩra ũrĩa wakuirwo. Nĩwona? Ũrĩa roya angĩka rĩ, ngari ĩrĩa ĩratwarwo nĩ roya na nĩ ndĩratwara. Agĩthiĩ mĩkawa ĩno mĩnene no no ndĩrathiĩ. Koguo gĩthomo ti bata. Mũtumia waku nĩ omĩrĩirie. Mũtumia nake wakwa akĩũmĩrĩria. Nĩ ndĩmwandĩkĩte haha. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Mwĩre kaũndũ. Millicent Muthoni wa Rũkemi. Ũrotũra mũndũ wakwa. Tondũ ndũigana eragwo aume gwakwa akaregera kuo. Nyũmba yagwa agĩthiĩ gũkoma kwa maitũ mĩeri ũtoĩ gathuri gaka. Ũrociara mahatha maũndũ-inĩ maku mothe. Koguo rĩ, ngĩkĩandĩka ibuku rĩrĩ nĩgetha nyũmĩrĩrie andũ atĩrĩrĩ, njĩra ti ĩmwe ya kũraga nyau. Akorwo ũrĩ mũthomu ũndũ mũna ũtarĩ ũrakinyĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, thiĩ ũkarute wĩra ũrĩa ũkũwona hau hakuhĩ, tondũ Ngai nĩ aragũkora wĩra-inĩ ũcio nĩgetha ũnyite Kiugo wĩra kĩa ũcio. mũico. Kĩa mũico, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ matatũ ngũkwĩra ũmũthĩ, wĩ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku. Ũguo wendaga ũgatuĩka nĩgetha ũtuĩke rĩ, one, ndũgate kĩoneki ona njata ĩngĩhitha. Ndũgate kĩoneki ona ũrĩa wĩ hakuhĩ. Namba igĩrĩ, ona trillion ĩtakuongererwo nĩ ya tũhũ. Ciringi ĩmwe ĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna kĩo nĩ ĩtheremaga. Ndũkonũhe kĩrĩa wona na ndũkarore ũcio ũngĩ, gera njĩra yaku na ũrie Ngai. Wĩtĩkia, Ahibirania 11 yugaga gwĩtĩkia gũtũmaga ũndũ twĩrĩgagĩrĩra ũtuĩke ta wĩho no ũtarĩ ho. Warĩkia kũhoya mahoya, ũcoke wĩtĩkie, ũcoke ũkirĩrĩrie, nĩ ũgakinyĩra ũrĩa wendaga. Ndũkonũhe kĩu wona, ndũkemene, ndũkenyarare, ndũgakue ngoro. Nĩguo. Thengiũ mũno Bishop wa Rũkemi. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka. Maũndũ marĩa mothe nyendaga gũkorwo ngĩra mũndũ nĩmo wauga. Na nĩ ndona wĩ mũndũ mũrathime na kwarĩria andũ mũno, mũno, mũno. Ngai wa muoyo akũrathime. Ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa na ihinda Tũkũgĩa ihinda rĩngĩ rĩngĩ. rĩa Na gũkoragwo nyama kĩma. Nĩguo. Na kanitha wĩtagwo Beneface Njũke Church of God. kanitha. No ngĩũka rĩu, okorwo ndũkwenda gũka Ndoka na hema-inĩ rĩ. nguo ĩno nĩ ngũthiĩ. Ũka nayo. Ĩno nĩ thabina, waingĩra kũu ũkore watho. Rĩu rĩ, nona Saint Peter Primary School. Nĩguo. Harĩa kaka. Nĩ ndĩrahingũrire branch ĩngĩ hau igũrũ. Na ndĩna makanitha rĩu mĩrongo. 30. Kuma harĩ mũndũ ũtarĩ kĩene. Makanitha 30 rĩu headquarter ndĩramĩta kũ Winnie Plaza building. Ona lunch hour ũngĩgĩũka wauma gũkũ lunch hour, ndĩrakĩambĩrĩria lunch hour na evening service. Nĩ ngũka. Yes. Nĩ ngũka na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na gĩikaro kĩngĩ nĩgetha Ndirĩ na twaranĩrie. Thĩna, ndĩ available. Nĩ ngatho mũno. Yes. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Thank you mũno, na ngakĩhoka na ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa Rũkemi. Auga maũndũ marĩa mothe nyendaga gũkorwo ngiuga no ndingĩhota, tondũ andũ othe marathimĩirwo o iheo ciao mwanya mwanya, mau mothe atĩ wĩ wa bata mũno, ndũkaneire mũndũ wothe ũtarakwenda, ti gũtinda ũkĩyendithĩrĩria, tondũ wĩ wa bata na wĩ wa mwanya.